Maafitha a ugitiri kaunti-ini ya Kirinyaga makoretwo magiethana na andu aria matarahingia mawatho ma COVID-19 no namba nene ya andu aria maikirio ngono mweri-ini wa gatano. Maafitha aya maugite yonanitie kuri na bata wa aikari kurumirirwo niguo mahingie mawatho maya. Commissioner wa kaunti ya Kirinyaga Jimmy Njoka augite namba ya onjoria aria matarahinga irabu thaa imwe cia hwaini ta uria kwagirire ithite na mbere na kuongerereka, na aya ni amwe a andu aria maratuma andu aingi magomane handu hamwe mugaru wa watho. Mwezi wa 5 peke yake tumefunga bars 53 na hizi ni bars ambazo zinafunja hii sheria. Ihinda-ini riu andu angi ngiri imwe ni manyitetwo mategwikira mask kuringana na watho, o riri nao aria maracererwo nja mathaa ma curfew mongereirwo ithabu-ini ria aria matarahingia mawatho ma COVID-19. So in total utakuta ya kwamba tumepata watu 2302 wakifunja Ministry of Health guidelines and protocols on COVID-19. Commissioner wa kaunti ino oho ni arutite mukana kuri ikundi nganania iria ugete ciambiriirie kwiyumba kuona ni iragagia thayo na uhoreru kaunti-ini ya Kirinyaga. Officers wa usalama wale wako pande hiyo wamefanya kazi nzuri, wamekamata watu 8 na wamepelekwa kotini. Kwa hivyo hata hiyo we are going to suppress it. Maafitha aya ni macinite macini cia ciuthi iria maugete ni mugaru wa watho na mongururio uyu no uguthie na mbere nginya ihuke Kirinyaga. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Gathoni Wanjihia.